Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we woka kunyitanira hamwe na ithui nigetha tukorwo tukiaraniria tukorwo tugithomithania maundu matiganite na muno show ino tugioka kwariria maundu megie siasa megie economy na maundu maria mothe marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya na nginya nja wa bururi na muthenya wa muthi ni twakigomana nigetha tukorwo na giikaro kana tukorwo na baratha ya uteti na ndimuririkanie njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chumamoto TV gukorwo nginyita DPP ugeni akimugeithie na nowe gutunyitira mundu kwikene ta muheshimiwa kijana msafi ugeni nigetha akorwo agigitunengere ndeto maundu uria magithiite na mbere. Yes, karibu sana mwiroreri witu ntwagicoka ringi na itina ringi ria baratha ya uteti tugire show ino ni gutigirira ati wewe hau ni wakimenya uria bũrũri urakigariura tugakirora maundu ma siasa maundu ma economy na maundu macio mothe na nikio riu tuthiete kunina mwaka umwe turi na mheshimiwa kijana msafi na tugakimucokeria ngatho tondu kuma riria twanjirie mutire mwatutiganiria na ndimucokerie ngatho muno. Karibu sana mheshimiwa. Na we tugucokerie ngatho tondu for the nita mwaka umwe riu wakati muthiru mwaka ni muthiru ni muthiru by the way na tutire twatiriria show ino na fans baratha matire matuhe keki ya mwaka ni matutumire cia keki ya kama turakungwira show ino one anniversary yes mwaka umwe wa those are 365 days strong mwaka mugima wa kwaria ma na tukoretwo tukimera ma na nginyagia ha tukinyite ni mwathani na tondu ni mwagituyukirie na njira njega koguo mheshimiwa geithia andu aya ukimere gukihana atia kiria tugithiete na mbere. Yes, geithie mwiroreri wa show ino itu ya baratha okuria guothe uraturorera uri tuna TV nyingi muno iria ikoragwo thiini wa panel eno na ndikimucokeria ngatho ni uria mukoretwo mwe hamwe na ithui twaria ne muthikagiriria tondu ni tuonaga mukirespond thiini wa comment section TV ni citu ciothe uguo no wega tumucokeria ngatho tondu twaria ne mwamukagiria na oho ndikimwire ndikina uru kuma kwirigana kiumia kiu kiahituka maundu ni makoretwo mega no turakihungura matura na no turagikora tubatie gukorwo tugika both taciari ni mwendekire muciari na ta mutongoria wa mbeu njithi no turagika maria tubatie gukorwo tugika na njuge Ngai ni akoretwo mwega ni nyendaga kuririkana muno guo tondu wa tha ciake na hinya wake nicio iturangirite nie na andu akwa na timu ino itu ya baratha ni Ngai gutuiguira tha uguo ni akoretwo mwega agatuhe riri wake na makiria gagituhe nginya thayo na nikio aturehe ha muthenya wa muthi tukorwo tukiaraniria maria marikuo maria turatanya meguka na basically bururi-ini uria maundu marakigariura mothe no tugukirunga so ndikimunyitio geni thiini wa show ino. Thank you very much. Riu mheshimiwa ndio tukwanjia ko tondu maundu ni maingi magikoretwo kuo munene wanyu ndakiri acoka guku bururi-ini yakio ni ngina he kundu arathia kiandikaga one term na andu marauga by the way andu marauga kuma athie bururi-ini ugite na thayo muno ona andu othe marakiuga ati bururi-ini ukihorete gutire maundu maingi magi siasa kuneta kuga Gachagua ni utumaga bururi waina-ini au ndore ha nginya case cia abduction ni cia tutire toigwa abduction by the way abductanaga iyo ni miario ya hinga nicio ciraria uguo tondu Gachagua kuma riria agithire ri kiria mataramwira ni atiriri waganu ni muingi muno thirikari-ini na gutire mundu urawaria tondu matikenaga riria kuo tondu ni akimaugagiriria ici ni mukio kwina scandal ya bilioni 43 cia e-citizen iria kuratuika William Ruto na mikora yake marite kwina uhoro wa Al-Shabaab ndeto icio ni ciragithie na mbere wagituika William Ruto ni anyitania na itoi na ni ugwati hari thayo wa actually wa thi to Kenya kana Africa kwina maundu mekuo riu ni marakungwe mikora ya William Ruto ni rakungwira rigatho Gachagua gukorwo atari kuo tondu uria amburanagia ri ndarakimburania makiria no tugakena tondu aikuria bururi wa America na Ngai ni amuhete ihinda riega muno kumena mutumia wake in fact macokete withi ya Dorcas Merarigiji kuria mana riu mwana kena muiretu macokete withi ihinda ri magirire muno kuria na makamukirwo wega biu ni andu aria matwendete na tugakena tondu still ari ku no arake inject no arakiaria na akera nginya thi ngima uria maundu makoretwo magitwarithio bururi wa Kenya
na ndigwiciria kwi mundu tarona uria Rigathi wa Gachagua areka kuria no mundu tarenda kuigua na ha uhoro wa thayo wa bururi mundu uria utumite bururi uria utumaga bururi kwage thayo ni William Ruto na mikora yake tondu nio marakihura andu itutia gas nio magikaga abduction nio makiuraga andu magatuma mikora igathukia biacara cia andu so basically mundu uria ukoretwo ukiagithia Kenya thayo ni William Ruto na mikora yake na kuma kumithio ni Rigathi wa Gachagua na riria nginya aronio Rigathi wa Gachagua uhoro ucio ni awingira na njana muno nginya ni ambia kwaria na atongoria kuri America uhoro ucio akaiga uroro na kabiru na njira ndikiru ri ni maingiritie guoya na nikio makiri na haho na twakiuga matuko mathira Rigiji ni gucoka bururi-ini niguo twithiuruke matura thabari ya ukombora bururi iyo tutirekera gaturumo asa iyo tutirekera gaturumo ona marire kana marugaruge kana meke atia ona meke atia tutirekera gaturumo Ngai ni atwehete hinya na agatwarahura kwa hinda riri ena gitumi na ndona ni ndagirwo akinya uguo nyito tondu wa maundu maria akinyitwo ni kino kinjone kwaria ma no kinyitwo ni kwaria ma tondu ndaigua ateti aingi mwana wa thirikari marauga Gachagua agirwo gukorwo ikitio mati ona ni matibatie kuga oko ne arume ni makamunyitoka marakiuga mauge ki ungiona mauga nona maiga umenya matikamunyita icio ni those are what you call political roadside declaration or statements icio nicio mareka no gutiri undu tocio ngithie na mbere na riu undu witwa William Ruto na mikora yake ni makoretwo magika such kind of political statement because they know hati undu mangihota gwika again na matikire na ground mara tondu korone mambitie investigation ya maundu macio Rigiji ararĩrĩria ri hihi rĩngĩ nĩ mangĩamwĩrĩte agĩtware wĩira no tondũ ona matikĩre makĩambia investigation rĩ maũndũ macio maratũrĩte mamakomeire rĩ thaici nĩ hĩndĩ mambia kwĩyugithia no mende wĩira ũcio rĩ those are political roadside political statements and they hold no water na apart from kunyitwo rĩ we ndĩrona Rigiji agakorwo agĩcambithia bũrũri wa Kenya tigũcambithia kũringana na mĩario ĩrĩa nginya arakorwo ta rĩu hena mĩario ararĩtie kũrĩa America na azintari gucambia Kenya ona angĩkorwo makĩrĩ na ũthũ na William Ruto ndũgĩbatie gũthiĩ kwendia bũrũri wanyu ina positive way na gũthiĩ kwendia negative bũrũri wa Kenya Ruto arutire nguo tene bũrũri wa Kenya wĩ njega no ora bũrũri wanyu nĩ gũgĩthiaga kũhumbĩra nguo Ruto arutire nguo tene gũtirĩ njaga ya Kenya ĩtoĩkaine nĩ andũ a nanja wa bũrũri mwanyita o mũthenya ũrĩa ambirie kũraga ciana haha ciana itarĩ na mehia rĩ thirikari ĩrahũra mwana wa mwaka ũmwe rithathi ĩroraga ciana rĩ no guo bũrũri werutire nguo no na taru bũrũri thirikari ĩrĩa mĩkora ĩkamahe mĩtĩ ya macembe makorũra gũkũ biacara igacinagwo rĩ supermarket ikaheagio ikĩiyagwo mũthenya Paris thaa thita thĩ ng'ima ĩroreire rĩ ndikanwanyita thirikari ĩrĩa ya billion 43 cia kĩrĩa cia citizen rĩ arwaru magakuaga kũrĩa takĩrĩa rĩ nĩ ũndũ wa thirikari kũiya mbeca rĩ kaĩ kwĩ njaga ĩngĩkĩrĩte ĩyo kaĩ kwĩ njaga ĩkĩrĩte ya thirikari ĩkĩũraga andũ a bũrũri wao nĩ njaga ĩngĩrĩkũ njũru gũkĩra yo chuma ondu ma mangĩ mothe megũkũ no muhote ku rectify nyonaga super highway gũkũ hĩndĩ ya maandamano ĩgaitangwo mahiga na ĩgathũkangio cuma mũthenya ũngĩ Kenya ĩkaroka ĩgatheria bara na cuma igacokio maica magathi na mbere nĩtiguo no ciana iria cioragirwo nĩ ikariũka gũtirĩ njaga ya bũrũri ũyũ njũru yonanĩtio kũrĩ thĩ ng'ima nĩ thirikari ya William Ruto njaga ĩkĩrĩte ya kũraga ciana itarĩ na mehia so I think yo nĩ njaga enough hatiro rĩu maũndũ marĩa Rigathi araria kũrĩa ti magũcambithia bũrũri nĩ kĩhonia arethera bũrũri tondũ aramera maũndũ maya nĩ mathuthurio maũndũ macio aramera nĩ maũndũ matoĩkaine nĩ maũndũ me thĩinĩ wa public domain maũndũ moĩkaine already bũrũri wa Kenya wĩ njega na kĩrĩa Rigathi aretha nĩ kĩhonia kĩora bũrũri ũyũ ũngĩsalvagewo ndũkaninwo makĩria maharĩa ũninĩtwo nĩ thirikari ya William Ruto we arawethera cindano ya tetanus wanyita nĩ ruo no nĩ hekaga atia nĩ honagia no mĩkora ĩno rĩ ndĩngĩenda gwethera bũrũri wetherwo kĩhonia nĩguo mathi na mbere na gwĩtongia na mathi na mbere na kũiya maigua bũrũri no gwetherwo kĩhonia ũthecwo cindano wa tetanus yone rĩ nĩkĩo ũrona mena mwarunyũ wothe but already bũrũri already William Ruto nĩ aũrutire nguo na akĩwanĩka no ndĩrathambagia yu andatĩrine mbere ya mũgeni hau gũtirĩ nguo cina ikwa irathambio nĩ kĩhonia arauga maraiga mũndũ nĩ mũrwaru na thĩna mũrimũ wĩ haha wanyita mũndũ hithaga njaga ndaciaraga mheshimiwa tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrakĩonire kũrarĩ na empowerment nene mũno kũrĩa State House na Kenya maragĩtwarwo State House na marakĩrĩa mĩgate na marakĩnyua thota nginya ingĩ gitigirwo kũ nĩ kũhũna na nĩ tũrakĩonire president nĩ arakĩheanire indo cia gũgĩteithia empowerment
no tukiuge riu president ni agiteithĩtie ni arateithia mukulima mudogo atua kanairo kana mwakinyururia cia kidikiri ya president no president no mugikiwa no kiri akiheana nduthi akiheana indo na andu marakigia kanya ga kuingira state house no ona kuingira state house ti undu ni undu tondu kuingira state house ri na kuingira kioro ri no ko kuri undu umwe nama tofauti ni riri waingira kioro ri na waingira state house ri maica maku macenjia atia no angikorwo waingira state house ucoke jakanda kahiga-ini ohana mundu wingiririo kioro haria githura ikia muingi athuguma na acoke ngatia na acoka ima inyuĩ ri gutiri undu maica mekite atia macenjetie fata munene wa mundu kuga aima state house taru ungithi state house chuma oneo sori cio ndoni sikiano house ya tucuba twa ciringi 30 ucoke wihure mbica mama chuma uthiwire mukaguo uma state house ana akuringa ikofi tondu mukaguo ri mukaguo ndangimakio ati ni kumira uma state house woka naki uma state house ni sawa tondu kuti kioro ri maica maku ri na maitu ri tondu uma kwere mateithika atia how have you been transformed tondu kioro uma state house acio mathite ku transformiro muturire magirite nduthi nduthi iriku makenairwo gutiri kindu maraheirwo ndunginengera andu igana rimwe nduthi imwe no mane gutiri transformation teyo ndunginengera andu igana rimwe nduthi imwe mwanyita nuraiguire video rathi ya viral gwituika marahaigitwo nja maraneo mucere wina mai maingi maraigwo nja anga maracoka maheo mpesa ya 2,000 na no marareria William Ruto ni one term reke inde mwire gutire mundu uri weka ciiko cia wana na ciorimo ta iria cireko ni William Ruto president hindi ya Kibaki niwonire agitando state house kumane mucere na kumane soda ya ciringi 3 na kumane nduthi mwandu gana rimwe gutire president ungi uri weka uri murero ko ni William Ruto no icio ritwo ni munene wanyu agetagira andu mucere no thikiriria nyambe ndike point yakwa fata wa president president wina hakiri na president wina wendi mwega wa bururi na president wina meciria ma kindu gitagwo uthii wa na mbere na president utarona haha tangi urahota kuona rucio na kuona miaka 10 iguka president empower ga bururi mundu akegurira kiria kwenda ndiwa kana wanyita na fata wa president ti kwempower gicagi fulani fata wa president kwempower atumia 5 kana atumia 10 president empower ga bururi wa andu milioni 50 bururi ratongoria na no president wika wina capacity ya gutuma mundu wothe haria ri agie ciringi muhuko kia hinya ni president agikatia umuthi uri token ya igana rimwe ri ni unit inya kana ithatu itiguo ugu ni kugatire chuma hindira magoti ma William Ruto ongereire thitima-ini matarongereirwo ri urekeraga ciringi igana rimwe ukaneo token 6 kana 8 umuthi igana riu rimwe ni tondu wa magoti ma William Ruto ri urekera igana ukaheo token 3 ugu ni kugatire chuma budget ya gwaku ya thitima ri mbere-ini iroka ciringi 500 mweri vice iroka ciringi 4,000 mweri itiguo William Ruto ni agufora 3,500 kuma muhuko waku imwe kwa makanda na gufora ni agufora mbeca icio urarihagira mwana waku transport ya thukuru kana ukamurihira ucoro thukuru kana ukagura mwana ibuku kana ugatumira mamu anyu cia kanya sukari no tondu William Ruto ni aguforire indirect through magoti ma kuongera thitima ri agufora 3,500 o mweri mbeca urakoragwo nacio wega kaundu kangi hari mwaka ri icio ni ngiri 40 cigana icio ni ngiri 40 nyingi icio hari mwaka ni ngiri akwe ciringi 50 hari mwaka iyo William Ruto aragutunya mbeca urahonokagia nwanyita iyo ni thitima peke yake atia agutunya twathi mwene wa magutari arutire maguta 8% VAT aingira oguo akimitwara 16 oguo igotiria magutari rikiongereka undu maguta ona mungiruta nguo murugaruge matingigwa nundu wake agathekire 16% VAT oguo ni kugatire chuma mundu wa nduthi haria ruiru kana haria githura-iri akua customer kuma kero nginya hwa-ini ri athukumaga 2,000 ngari nduthi kanywa 500 ria maguta mokire makihura almost double ri ainukaga na 500 nduthi kanywa 2,000
Ugo mundu ucio wa nduthire wa muruta mbia muhuko imwe kwa imwe mbia aronaga. Gikanwa nyita. Agacoka tondu William Ruto ni mukorai. He's a conman. Akaparendia theni kura State House. Akaparendia theni tondu kuria theni mari kuo. Ndikwenda kumetangia mutikauga ni jokes ndina cio cia TikTok wa. Akaparendia theni kuria State House. No nicio. Nengia. Tondu no theni tu unginengera mucere na soda ya ciringi 30. No mere no mahe nduthi imwe maria andu igana rimwe mone ta hari undu weka. Agaparendia theni kuria State House akamahenia atiriri. Ati ni aramacenjeria muturire niwe Messiah. Shame on you. Shindwe sana. Shame on you. Agaparendia theni akamahenia ama transformera muturire. Na ili hali in the recent mundu wetwa Chuma aforete theni ya bia muhuko literally imwe koma kama farabia mugaru no ria mereire. Gikarwa nyita. Thirikari ya William Ruto korone ya andu mena wendi mwega wa guteithia theni maimethi mokire ri mangirarihira andu githomo uria Uhuru wa Kenyatta ekaga. Mutumia wi kuria Kangocori ugutwaraga uguthia kwendia indo ciake cia mugunda akarihira mwana bithi 20 ri arihirwo githomo capitation ya ngiri imwe na ya ngiri 22 ri Uhuru wa Kenyatta arihaga. Mutumia ucio ahonokie ngiri ciake 15 arihe ngiri 5. Wanyita ngiri cia ahonokia 15 ri ni atigwo na kindu muhuko na atigwo na kindu muhuko ni atigwo na kindu muhuko itigwo kindu giki atigwo na kio muhuko ri president ekore State House ri ni ateithia mutumia ukanda na muteithia imwe kwemwe ni amuteithia na amwekera kindu muhuko ndikwa nyita maguta maya mabatio ri macoka cokio thi hanini ri mundu wa nduthi nduthi yake handu enywe ngiri 2 o muthenya ri ni enywe 500 kana enywe ngiri ni atigirio kindu thitima ri mundu wa gucinira hare hanyuka DPP ri agicina murango ri aronaga faida ya ciringi ngiri 3 he murango umwe. Thitima ya batari arona faida ya ciringi ngiri 500 ngiri 500 ri ira aronaga iracokire thitima ini tone ya hypo. Mundu ucio angigwithirio thitima ri ekwiruka na mbia cigana hwaini ucio ngiri 3 handu ha 15 no mwikira mbia muhuko ni abatara guka State House dana batara guka State House no kona guka gucera no kire gucera tu ahurwo mbica ku atari murakaru atari marakara tondu mundu mukenu ena kindu muhuko. Uguo thirikari ikiraga Kenya mbeca muhuko through mitaratara ya watho mwega wa mihuri ya biacara na kuhuthahuthia mukenya maundu mbira rahuthagira nyingi ikanyiha. Uguo niguo thirikari ikagira andu mbia muhuko no ndukana henio no anga mundu muroge wika ungiciria ati no wite atheni State House umane nduthi maria andu igana rimwe umahe sarahani andu 200 sarahani imwe atume no amateithia no mundu muroge ungika uguo no thirikari ina capacity ya guteithia o mundu haria ari no guo niguo thirikari cikoretwo ho cianeka. Koguo no tuge riu empowerment yo ya State House ndi na teithia mundu iyo ti empowerment iyo ni conmanship yo hinga. William Ruto na tumundu turia tureha makotoni haria kambi tukaiga farasi ni hii gani iko inakura we na andu acio hatie tofauti no ndio woneke andu acio ni mamya ni makwenia acio barathi matimenyaga no mamya ni makwenia ona William Ruto ni mamya ni kwenia ahenia thenia he knows very well no ndio mwire muroreta maitho-ini William Ruto ni mamya ni kwenia ahenia thenia aya njira ya kumateithia ri niyo ni iriku no ndangika uguo to ni mukora njira ya kumateithia niyo ni iriku ndakune a good example thaici wagura token cigana hari igana token 3 be uraguraga cigana 8 mweri iri urahuthaga thitima yake 500 thaici wagura thitima mbia cigana Chuma ngiri 4 itiguo ndakonokeria 45 icio mweri hari mwaka ni mbia cio no thondekete ni aguteithia kana guteithia ni uko we murakaru no riu aragubora imwe kwa imwe muhuko githomo giki Uhuru wa Kenyatta ari ha subsidy ya githomo ngiri 22 o mwana ari matiragwithirie no gucoka muhuko ni muciari tiguo sarahani yo maraheo maria atumia igana rimwe kuria sarahani imwe ri ni gukaba deficit ino ndingikafa na ndaiga William Ruto ni muroge kana ni kon manite atu tufarathia ha mukaiga kijana musafiri ni baraka ona cio ni tiba ona cio njaragia ma ta mwathani tukiamba tukihorere riu tukiambe atinamba gukiamba gu congratulate Kenya ni iragikorwo igikihotana muvira muthenya wa ira
ndika nĩ ũndũ ndigwĩciria hena mũndũ ũrũmagĩrĩra mũbira mũno mũndũ ũrĩa tũkoragwo fan wa mũbira mũno wetagwo Mũmbi wa Mũmbis TV nĩ athiĩte kwĩrorera kũrĩa gathara-inĩ na tũgĩkĩre Kenya congratulations mũno mweci mwaka iria gĩkĩtie kĩrĩa na rĩu nĩ egũgĩtwĩra kana Kenya rĩu nĩ tũragĩthiĩ wega kana president turonire after mũbira rĩ turonire mũndũ ũkĩgene ta ũrĩa aragĩtwo nĩ andũ Soprano Professor Kibiki nĩ akethire hau andĩka post nene akiuga gũtirĩ thirikari ĩrĩ ya Kaiwanja njega ta iria makĩte na nĩkĩo Kenya ĩracinda nĩgũkorwo nĩ makĩthondekete iwanja cia gũthakĩra mũbira hihi we mheshimiwa nĩ wetĩkania na ndeto ĩyo nĩ kĩwanja kĩrĩkũ makĩte kuma maingĩra marinovetire Kasarani Nyayo rĩu rĩ mena mĩaka ĩrĩ Kĩrigiti nĩ ĩrakonda rĩ hau mena mĩaka ĩrĩ Kenya ĩkoretwo kuo mĩaka 60 na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa Kaiwanja tao njega na rĩu rĩ iwanja iria cirakoretwo kuo ciothe rĩ ciothe ti iwanja nĩ iwanja no citirarĩ njega kiwango gĩa gũthakĩrwo nĩ mabũrũri nĩ international amba macokerie ngatho mheshimiwa korwo marokire maraka kuma thĩ rĩ korwo tũtiarĩ na Kasarani moke macimbe nyeki na thangari na makongo na nding'i meherie mathondeke kĩwanja rĩ tũngĩraiga he ũndũ mekĩte atĩa mekĩte tiguo no rĩu rĩ ihuti rĩao mwana ti wao no waru wa mũthenya ũmwe na marigũ ma mũthenya ũmwe marehe macoke rĩu gũkũ tũtingĩaria mweciba tũkiugire harĩa magĩka wega tũgagĩkiuga no ihuti rĩaku mwana wakora mũciari agĩthiĩ na magũrũ wakora nginya thukuru rĩu tondũ wa mũgũra ranjia mũthenya ũmwe rĩ na wenda kũigana na athuri arĩa angĩ na mwecimu nĩ tuonire president by the nĩ aratuga timu ya Harambee Stars o mũndũ akaheo milioni mwacinda milioni mwathie ndirũ 500 ona ndĩrona nĩ kwa empower ona abatia mahe milioni ona abatia mahe igĩrĩtie imwe tondũ mbia cia citizen bilioni 40 ndaninĩte mbeca iria Ruto aiyĩte cia Kenya nĩ nyingĩ mũno ndabatie kone athaki milioni mabatie mahe milioni o muthaki milioni 5 tondũ nĩ nyingĩ iria iyĩte na ndecokia no nĩ ũkuona ka sports bati go politicize tarĩu Kenya tũrorete kũbanwo kũingĩra mĩbira tarĩu wa Sunday ũrĩa ndio kama Kenya makomagĩthaka nao ya mbere game ya mbere rĩ kũratuĩka thirikari yagũrire tigiti ciothe rĩu ndakwĩra ndeto cio mũthĩ tũrorete kũbanwo gũthiĩ kwĩrorera mĩbira bũrũri witũ turabanwo nĩkĩ nĩ mĩtugo itũ mĩũru tondũ ta mũthenya wa ira rĩ kwari na andũ mathite na t-shirt cia two term na mathi makiuga two term na angĩ rĩ maraingĩra kĩa hinya nĩ ũkĩ Kenya matikĩaga mĩtugo na borithi onacio no igũtũma tũbanwo tondũ irathire gũikia tia gas maikie tia gas kĩharo mathi gũikia tia gas rĩu kĩrũhonge rwa mĩthako rũrorete gũtũbana na nĩtũrahũrĩtwo fine ya milioni 2 nĩ tũrahũrĩtwo fine hĩndĩ ĩngĩ na rĩrĩ tũtarauma hau game ici igĩrĩ cithakĩtwo recent rĩrĩ Kenya nĩ mahetwo red card o game rĩu nĩ kuga Kenya tũtirĩ na mĩtugo kana tũbatie mwecimu ndona thĩna ona ti president kwaria ma sports nĩ ibatie okay no politicize twambie hau no ra politicize twambie hau no ra politicize akire wa Kenya rĩu hau inyuĩ nĩ mũramenya nĩ ira politicizewo ĩtiguo mũtiramenya ũguo haya nĩ mũiga kwĩna andũ maingĩte kuna t-shirt cia tuta ĩtiguo no reka ũguo andũ gwĩthondekera mũtĩriga Gachagua ndarĩ bũrũri-inĩ atakĩrĩ kuo ĩtiguo ndarĩ kuo no reka maũndũ macio andũ gwĩthondekera no wĩna bata na tutamu twambia hau no bata na tutamu nĩ Soprano na William Ruto nĩ mena bata na tutamu ĩtiguo so andũ William Ruto ecirĩtie atĩrĩ tondũ rĩu Harambee Stars ĩrathiĩ ĩkahotana mĩbira rĩ na nĩ aramereire mbeca rĩ rĩu hakiri ciramwĩra atĩrĩrĩ ĩrahotana nĩ tondũ wake na rĩu kaũndũ kau nĩ gabatie kanyitithanie rũũ bũrũri na nĩ abatie aheo tutamu rĩu kũringana nake arona rĩu nĩ aderivĩte Harambee Stars yacinda mũbira rĩ William Ruto arona nĩ aderiva na akona rĩu nĩ ageria mũno na akona rĩu nginya nĩ arutĩte wĩra kĩhinyio nginya Harambee Stars gacinda na ndĩrĩ yacinda rĩu akona nĩ abatie tutamu cirĩ handũ Harambee Stars gũcinda na yeye na Kasongo irokanĩra kũrĩa maũndũ maya areka ma waganu ma ũici na ũthũkagia bũrũri wanyita na one time is unstoppable Harambee Stars tũmawici wega mahotane nĩ bũrũri witũ tũngĩenda macinde biũ nĩ maheo iheo ona DPP okorwo na kanyamũ maikĩrio no korwo nĩ mũndũ 5,500 mũndũ nĩ ciana citũ nĩ ciana citũ na no twende mahotane no in fact na tũngĩenda mũno maingĩra World Cup that is our prayer ĩtiguo no William Ruto na Karen Nyamũrĩ na andũ acio angĩ mĩkora ĩyo ya hau ya siasa rĩ nĩ ĩtige kũhana gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ hithanie na hau he Harambee Stars atĩ rĩu nĩ tũkũriganĩrwo hapana ĩyo nĩ football
na mara represent bũrũri wa Kenya matira represent one term kana two term mara represent bũrũri wa Kenya na rĩu ngoria mwecimu ndĩrona ta Kenya matarĩ na mĩtugo mĩega tondũ wa rĩrĩ tondũ rĩu game andũ maingĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire marathi kuna mĩrango makaingĩra kuna mĩrango hena mũndũ ũngĩ ndĩronire akĩrumio mbara arendagia ticket fake ndacĩra rĩu rĩ ĩyo nĩ kawaida ya Kenyans nĩ thĩna ũrĩa monetio nĩ Kasongo mathĩna ma mothe no William Ruto ũrehete rĩu nginya tocio no yo rehete tondũ na andũ acio othe marĩkia gũcinda rĩ indo igwa marĩ na rũboro one term mathĩna ma mothe no William Ruto arehete na rĩu andũ magakĩigua biũ nĩ marenda gũturithia mũndũ ũyũ nĩguo agĩthiĩ na ndiũĩ kana Kenya tũgakĩheo tũhosti game ĩngĩ mamwathani hosti nona game ĩrĩa yoka next kwahota gũkorwo gũtirĩ mafans a Kenya makaingĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru no nĩ tũkiuma kũu mũbira-inĩ wendaga mwecimu wambe ũkĩrikĩrie tũkĩambe tũkĩrefresh tuma commercial break rĩu rĩ twambe tũke gũkũ Kiambu mwecimu gũkũ Kiambu rĩ hena andũ atongoria marauga Kiambu yeheranio na Mount Kenya maraiga ati tana nĩ mawarora kona mwe mena fact tondũ wakĩrora haha Kiambu hatirĩ handũ ona Mount Kenya makaiga rĩu moretwo Mount Kenya atia na nginya hatirĩ handũ mona Mount Kenya hihi we tondũ kĩrĩ mũtongoria wa Kiambu na wanakorwo kĩrũgama nginya gũkũ Kiambu rĩ hihi we no wende Kiambu ĩkorwo ĩkĩheranio na Mount Kenya Kiambu ĩrũgamio yo nyene ta region rĩu chuma ngũrie rĩ oire toka nja wa Gatwa korwo wĩtagwo Mwangi kana Kamau rĩ he ũndũ ũngĩcenjetie ũkoragwo hana hatirĩ no rĩtwa rĩngĩcenjia he ũndũ ũngĩcenjetie we ta mũndũ he ũndũ ũngĩcenjetie rĩu Kiambu rĩ atongoria twathurire rĩ ndikwenda kũmeta thata cia bũrũri no nĩcio no gũtirĩ kĩndũ makainũkĩria andũ aitũ no wega kuga ũguo tondũ rĩu rĩ nĩ mũra imagine mũtongoria mũthure na andũ a Kiambu nĩ mekwenda meite kamũcemanio andũ a Kiambu meite kamũcemanio no imagine atongoria hakiri 10 atongoria 10 o mũndũ hakiri ciake mũgwanja icio nĩ hakiri 70 hakiri 70 icokanĩire hamwe cia andũ athure ũndũ ũrĩa mũnene biũ marona nĩguo thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ Kiambu gũkorwo ĩtwo Mount Kenya kũringana na ũcio nĩguo thĩna wa Kiambu tu wa Mũgĩkũyũ nĩ thĩna wa Mũgĩkũyũ tondũ nĩo makĩrĩ gũkũ aingĩ nĩ wanyita Kiambu gũkorwo ĩgĩtwo Mount Kenya kana ndĩretwo Mount Kenya rĩ hatirĩ ũndũ ĩrateithia mũikari ona nĩ mamĩte Kilimanjaro ona nĩ mamĩte Pokot wothe mekwenda kũmĩita hatirĩ ũndũ ĩrateithia mũikari wa Kiambu o ũrĩa marĩmĩta mũikari wa Kiambu rĩ bata wake nĩ ũtungata ona mũngi wa Kiambu nĩ America nĩ sawa hatirĩ na thĩna ithuĩ tutirĩ na thĩna nyuma na kuona Kiambu nĩ America rĩ ithuĩ tutirĩ na thĩna mũikari wa Kiambu anabatara kũmenya atĩrĩrĩ thibitarĩ rĩ kwĩna ndagĩtarĩ kwĩna ndawa kwĩna irathi kwĩna barabara arĩmi a gũkũ nĩ mararĩhwo wega mũikari wa Kiambu anabatara ũthii wa na mbere marĩtwa marĩa mũkwenda kũne Kiambu rĩ atongoria inyuĩ mwathurirwo mwĩna hakiri icio ciothe rĩ ngwĩciria nĩ inyuĩ mwĩ kũu na tiga hinga ici citangĩtĩkĩra kwaria marĩ iyo ĩrarĩ kĩndũ gĩtagwo political statement economy tĩkĩre kwaria ma iyo ĩrarĩ kĩndũ gĩtagwo political statement na maratũmĩtwo nĩ William Ruto moke mamiuge no anyita tondũ William Ruto nĩ aremirwo kũgayania Mount Kenya East na West nĩ aremirwo rĩ na Kiambu kwĩna kura milioni 2 thaa ici tũreta milioni 2 rĩ agatũma tũmũndũ tũtũ twake twoka gũkũ rĩ mambie campaign ya rĩrĩ Kiambu rĩ nĩ metropolitan Kiambu ti Mount Kenya na Kiambu na nĩ nene mũno ũkĩra county ringĩ ciothe that is a useless political statement ĩtarongerera kĩndũ kĩngĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩrongerera korwo ndũ atihinga rĩ chuma mwena DPP rĩ ĩkorwo ndũ maraigaga ũhoro wa Kiambu ti Mount Kenya korwo atongoria tihinga cia andũ mangĩrera William Ruto atĩrĩrĩ gayania Kiambu maita merĩ tũkorwo twĩna kaunti cigana igĩrĩ kana gayania Kiambu maita maigana matatũ tũkorwo twĩna kaunti cigana ithatũ nĩguo mbia ciũkaga gũkũ Kiambu rĩ cingĩhe tondũ the only way gũteithia mũikari wa Kiambu rĩ nĩ kuongerera mbeca ndũngĩongerera mbia na kuga Kiambu ti Mount Kenya no korwo mũgũrũki gũtirĩ mbia ciganagwo na region thĩinĩ wa mũgaĩre wa mbia cia thirikari rĩ gũtirĩ kĩndũ ta Mount Kenya gũtirĩ kĩndũ ta Central gũtirĩ kĩndũ ta Western gũtirĩ kĩndũ ta Eastern kana Coast thĩinĩ wa mĩgaĩre ya mbia cia thirikari rĩ gũkoragwo na indo igĩrĩ constituency na county nĩ wanyita ũguo akorwo
hinga ici ni kwenda mundu wa Kiambu ateithike ri imatire thirikari-ini imatio mohaga William Ruto iratu ciake ndigi imatingatie Rigathi wa Gachagua niguo ati no wagirege maendeleo akorwo ti hinga ri ni mathie mere William Ruto gaya Kiambu maita matatu bia ciongerereke gaya Ruiru maita mere kana maita matatu ikorwo constituency ithatu thaisi Ruiru constituency imwe andu 250 ri ihego milioni 150 tandu ari angi itiguo ingigaya maita matatu ri ikonyo milioni cigana 450 mundu waru ni atitheka kana ntaitheka Kiambu ri ikihona ko ni bilioni 8 ri igenio maita matatu ri ikoragwo ikiheo ringi bilioni ta tugetha tucite kibao ri bia ni ciongerekaga ciniongereka haya maiga Kiambu Timothy Kenya he bia cioka iri mbeca cioka ni hinga kati hinga ici Nga nicio. koguo no William Ruto matumite na mwino yake ya divided rule. That is a political statement ya kugeria kugaya na ngoma ici nĩ ciona cina ateti amwe haha hena ateti haha maraigua marekire makaigua gwĩthugumĩra ma imagine atĩ kĩama kĩa DCP na Rigathi wa Gachagua rĩ nginya Kiambu ĩno rĩ nowe mũthamaki witũ kuri ateti maraigua gũkũ makaigua view ta mangĩmeria tũnyũi wanyita na thĩna wa tharaima hau ndũrĩ handũ hangĩ ũraima thĩna wa andũ aya maraiga atĩ Kiambu Timothy Kenya marageria kũrehe division ya rĩrĩ Rigathi nĩ atongoria kũrĩa kũngĩ no Kiambu rĩ Timothy Kenya itiguo mundu kuya Kiambu Timothy Kenya rĩ nĩ athia keremuka na ciana ciake wanyita no ithuĩ rĩ nduoke gũtira Kiambu Timothy Kenya tondũ ndũratũteithia thiũkauge gwaku kũrĩa ũtwaraga mũtu no ithuĩ nduoke gũtũra ũrimũ ũcio tondũ ĩyo nĩ that is nonsense icio nĩ rũtatũteithio na hanini kawe no mbaĩ ũrimũ ũcio ndwenda kuga mageretie kũgayania andũ na ũkabira rĩu nginya makona mageria kũgayania Gĩkũyũ na region ndakwĩria William Ruto hana ngũkũ ya gũkua ndarĩ kĩhonia na nĩkĩo arageria kaũndũ gothe mageria kũgayũkania Mount Kenya East na Mount Kenya West ikirema rĩu mokĩte kũrora kuga Kiambu ona mangiuga Kiambu Timothy Kenya rĩ matigethe andũ angĩ moke maikare gũkũ ithuĩ magĩtweherie matigĩtweherie ithuĩ tũkiume gũkũ tondũ Kiambu Timothy Kenya magethe andũ angĩ mathiĩ kũrĩa gwa Kalenjin matahe Kalenjin maciũke makiye mamahe gũkũ makihũre kuo okorwo nĩguo marakĩenda because ndamwĩra atĩrĩrĩ kaba ũtarũkĩrwo nĩ nguo andũ nĩ makwĩraga na nguo nĩ ndarũku no thĩna wa hakiri cingĩtarũka ona we ndũmenyaga ciĩko nĩ citũmaga andũ mone na mũndũ ũcio hakiri nĩ ciathira biũ tondũ mũtongoria mũthuri ũkinya handũ haku atĩ Kiambu Timothy Kenya rĩ okay how are we benefiting from that statement tũthengaria Kiambu wakiona region ya Kiambu thorũ ndwakĩonia governor maragĩcemania na William Ruto ira ũgakĩona region ya Kiambu nĩ gĩkoragwo gĩka atĩ gĩgĩthiĩ wega macemania nĩkĩ kĩraciarirwo maragĩthekire ũtakĩũĩ nĩkĩ marakĩaria ngĩona matheka nĩ wahũna Toko he maũndũ ma kũhũna atingia mũndũ rĩngĩ ũrahũnire matheka mũrwaru wĩ thibitarĩ nĩ athondekwo nĩ agĩra ndanagĩra thibitarĩ cia Kiambu tondũ nĩ igomete rĩ ĩtondũ nĩ igomete na njĩra ndũ itũ haha na by the way niĩ ndimakagio nĩ kũrumwo ngamakio nĩ mũndũ oka haimba Mount Kenya ekĩre thurua rĩ mũtwe anu mekĩre maigũrũ kĩa Mount Kenya ũcio nĩ wakamakia no tũburuga tũtũ tũrĩ hĩtwo nĩ wa matangi gũkũ ĩtũ tũruma na gũkũ mĩtandao-inĩ niĩ mũtingĩmakia tondũ wa matangi ndũrĩa mũnene ekĩte mũno na mbia cia mũikari wa Kiambu nĩ kũrĩha bloggers mathiũrũkaga gũkũ mĩtandao-inĩ makĩrumanaga makiuga wa matangi nĩ mwana wa Singomatha tũgatherũkia tũrĩe nĩguo maigaga wa matangi nĩ mwana wa Singomatha onake we mwenyewe wa matangi gũtirĩ mũndũ ta rĩu rekeire mwĩre na rĩkĩ atongoria Kiambu maiga othe nĩ Singomatha nĩ gũgũrũka magũrũkĩte kĩng'aranjiwa kĩndũ wa Singomatha akorwo kwĩna kũndũ kwĩna thĩna mũnene Kiambu andũ aya marathiĩte kuga atĩ Kiambu Timothy Kenya rĩ nĩ mahariganĩrwo nĩ kwĩraha matangi atĩrĩrĩ ĩmathiĩge Kiambu nĩyo ndongu mũno na ĩna mbia nyingĩ mũno nĩkuo mandagĩtarĩ for the last 6 months nĩ magomire gũtirĩ mandagĩtarĩ nĩ magomete na thibitarĩ itikarogwo ndawa kaũntĩ ĩna governor arathiũrũka gũkũ akĩraga andũ ũrĩa ararogotire mbia nyingĩ ũkarigwo kararogota agĩtwara kwa ngoma tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo itingĩgũra ndawa mbia icio ararogotire wa matangi rĩ mbia icio citingĩandĩka mandagĩtarĩ rĩ ũrathi gũkũ gũkũngũyana ũrogotete mbia nyingĩ ũkĩra magavana marĩa mangĩ rĩ koragĩthogota mbia ũgĩtwaraga iria-inĩ cikĩrĩ ciake aĩkwaritũ no gũkua marakua chuma nĩ mũronio mũthuri akĩrĩra haha igegania
Nimwoni muthuri ukiraigagania mwana wake akuire me hau gutire ndana gutire ndagitari ona mwana kio komedia ni urakuire gwitwo KK ri uyu urakomete thibitari na kuria Kiambu ri kwa ina ndagitari utena ndagitari no kwa nikio twaruthire mwana kio riku mwana kio cio mwanyita njire wa matangi akoro kwi mistake nene muno andu a Kiambu mekire ni guthura mundu gwitwa matangi eta governor tondu handu ambe athaitire andu aitu aria marakwo mathibitari ni kwaga mandagitari na kwaga ndawa we githiuruka guku agaikaragia atumia ithaka-ini thi matinda makirone thura ku na thigiriri kuma kiroko nginya thaa 10 mwetereire oka hau akeyukithia na kamsafara na inia kigoco hau makaina kigoco hau arutete mekia takarathinga akaiga ni mwana wa Singomatha ni ndirahurwo ni thirikari ni maranyarira andu aitu ni mwaigua iyo ni mĩario hinga na njire andu njire mbeu njithera me Kiambu county ino mwitikire gukira moyo utongoria wa Kiambu tari biashara yanyu mwa kumirwirira wa matangi arahenia aciari anyu o muthenya icagi-ini no menye wa matangi ni mukora ndungimwona nona kuria riri the areas that are dominated by the young people ndungimwona Kiganjo Thika ndungimwona guku Juja Ruiru ndungimwona nona guku icagi-ini kuria atumia ko na thuria kuru wa matangi ni kwa turaga aikaragia atumia acio miaka 60 kuma kiroko magatinda huma kido ni thuraku agoka thaa 11 cia hwaini na ini hau makaina kigoco akamana antitukurwe akamana gacui akamana mukebe wa mboco no mukebe wa mbembe cia kuhanda na akamana bata ithe kilo imwe na tondu aramane ri mbembe iria ingi ci mugunda o endo na cia kugethwo aranya ndo fertilizer hindi mbembe iria ingi already ri cia kugethwo mwanyita acoka kamera uria we ni mwana wa Singomatha uria aranyarirwo maundu maria matangi akoretwo agika kaunti ino ya Kiambu ni maundu matari matha na nikio ndera mbeu njithi 40 and below from Kiambu county itikirai gukira atha ici mwakoma andu itu meguthi na mbere na gukua mathibitari-ini maya no wa matangi arahenia atumia aria matoyo uria maundu maranaga atumia miaka 60 araikaria kuri ithaka-ini ri ni moyo uria maundu mathia na mbere megwitikia uria mekwirwo no 40 and below wake up inyo muri andu athomu mutira andu akuhenio na bururi-ini wanyu na county-ini yanyu mwathi na mbere na gukira aciari anyu mekweheranio na guku ithaka-ini no wa matangi mathie na mbere na kuria thura kuku makinithagia igoco makiraga wa matangi no wa Singomatha na andu itu no gukua marakua mathibitari-ini aria na mandagitari ni makigomire tondu matikiagwo mucara agicoka akiandika andu angi metagwo Marason ndagitari mundu muthomu igagiro Rason hau no uramunya bara thie thibitari yake haya inyu murandikia mohoro na ndukahenanie kamera-ini chuma uhuragirwo thimu cigana o muthenya ni andu me mathibitari tareva fine ni mahuragira muno atumia magite ciana makaja ucirorete kugia magego ni mahingiriirio kuu wa matangi ndutige gubuata kacungu wabuata kacungu ithu tutinahuna tutirateithika kutene kuina ndaci na William Ruto kuria na kumwira maundu maria mangi mothe ithu tutirateithika kurugaruga guku wa matangi ukiraga andu ati we ni wa governor mbere kurogota biro nyingi Kiambu ucio ni wana no kori urarogota gatwa iria ithio kahana ukaruta magongona kuu angikorwo citingigura ndana iteithia andu itu mathibitari ri ciragiteithia uni cikire ciake mbia icio cikire ciake ikire ciake oko tariu ri heka undu wa matangi areka na utiganu wa William Ruto na wa matangi ni ritwa tu hatiri kindu kingi heka undu wa matangi areka aretwo ni araka ICD na ICD matengerete gwakari araka niguo ne mbia cia kickback akenjira wajikugu nikuwa tondoi atengerete gwaka ICD na mbia cia thirikari niguo ECD akari he mbeca iria areka atia araria oko thukirathi gibatie gwakwo ringi na milioni imwe ri gigakwo na milioni 3 ugu agiaka ICD macio ri hatari mutaratara ri ICD matari arutwo na matari nginya arimu ri hena mbeca arathondeka agacoka agambia gutengera gwaka mathibitari agiaka mathibitari macio araka gwaka structures ri hena mbeca arathondeka tondu ungienda kuria mbia cia thirikari make sure era project irathi na mbere onoko ndigateithia mundu na nikiona William Ruto athia gwaka affordable housing githaka ito thitwana na nyo video twaronio nginya ni kamuru karia getagwo Kibaco itiguo agiaka affordable housing githaka-ini ndena bata na uria igateithia ena bata na yakwo yoneke ni yakwo mbeca ire kuria eketia arie uguo niguo matangi areka itiguo koro program ya health care ena bata nayo kuma ngori nti uhinge nayo enaguo wa kuria mbia ri nengi mekite sure already ira exist ri sina dawa na sina madagitari aritu ni mateitheka no ndareka uguo tondu wake we after atengere githaka-ini na guku aka structure guku githaka-ini aka structure na guku aka structure niguo mbeca one mbia cira waku wa matangi no gwetereire nginya kwa Ngai
no gaciririo nĩ tondũ wa maũndũ macio reka tondũ nĩramenya athĩni a Kiambu matina ũndũ ũngĩ mangĩka turahate andũ ethĩ o mũthenya twate andũ akũrũ o mũthenya twate nginya ciana nĩ tondũ wa kwaga ũrigiti Kiambu ndauga KK kũrĩa thibitarĩ Kiambu ũtiere mandagĩtarĩ magomete na gũtirĩ nginya ndawa mwanake ũcio angĩagire kuo nĩkĩ athĩni nĩ makoretwo magĩkua Kiambu na ndĩmwĩre ti atĩ makoretwo magĩkũragwo nĩ mĩrimũ atĩ ndangĩthondekeka marakua nĩ tondũ gũtirĩ ndawa na gũtirĩ mandagĩtarĩ nĩkĩo andũ aitũ marakua no ti atĩ nĩ mĩrimũ marwarĩte atĩ ndangĩthondekeka Wanyita rĩu amatangi kũrũga ũguo akiuga atĩ nĩ hathondeka mbeca nyingĩ rĩ icio no ngatwaraga iria-inĩ tondũ tũtiragĩciona ithuĩ hakuna mali zinapatikana hau health sector ndio angĩtetere mwena ũrĩkũ hau naniĩ ndingĩmũunga mũkono hau health sector okohe andũ wa matangi akwagũithĩtie kũheana tũkũrwe nĩ sawa ona tarĩu na tuona ũkĩrigwo mũndũ wa thika ahe ũgakorwo atware kũganda wa Rũirũ na tiga ũkorirwo wĩ wa devil worship Chuma thĩinĩ wa list of priorities wĩ mũtongoria healthcare number 1 honokia mĩtũrĩre ona kaba twage thukuru tukona thibitarĩ ina ndawa na mandagĩtarĩ list ya rĩrĩ maũndũ marĩa matũmaga mũndũ atũre tuikare na ũgima mwega wa mwĩrĩ tutarĩ athomu haya gĩthomei mũcoke mũkue mwagĩteithia tiguo tiga ũkorirwo wĩ mũndũ wa devil worship rĩ na ũkorwo wĩna magongona wenda kũruta andũ rĩ gũtirĩ governor wĩna mũtuo mwega ũngĩona toro gwake akome na mũkamarĩkie kĩroko mĩeri thibitarĩ cia Kiambu itena mandagĩtarĩ na gũtarĩ ndawa no ũkorirwo wĩ wa devil worship andũ makuhe ũrateithĩka ndũngĩtura wĩna gũkũ gĩa KCD kũgũrũkaga mũrĩandĩkia mohoro he mwana mwĩ Kiambu ũtathiaga thukuru tondũ gũtirĩ ECD he thimũ ũrĩ wahũrwo nĩ mũciari agakwĩra mwana wake ndathiĩte thukuru tondũ gũtirĩ natharĩ no he thimũ marahũrwo mũkao nĩ andũ me thibitarĩ gũtirĩ ndawa na gũtirĩ ndagĩtarĩ ũguo thaa ici nĩkĩ gĩa bata mũno Kiambu nĩ thibitarĩ na nĩkĩo ndario gũdera andũ aitũ 40 and below please wake up bũrũri-inĩ wanyu na kaunti-inĩ cianyu 40 and below wake up mũtige kũrekeria mĩkora ĩno gambo na destiny yanyu aciari me 70 nĩkĩo maraheanĩrwo na gũkũ ithaka-inĩ maneo gacui magatira kũu makĩina ndaci matina information mĩkora ĩno ĩgatĩkĩra advantage aciari aitũ tondũ nĩ maramenya matina civic education na mĩcemanio ya matangi ndangĩenda mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ wĩna haki ndangĩenda mendaga andũ acio gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ wĩna haki wa mĩaka 30 and below kana 40 and below ũngĩthiĩ gũikara gĩthaka-inĩ mathaa matandatũ etereire mũndũ aherwo gacui gũtirĩ no andũ akũrũ rĩ wa mbere matina gwa gũthi andũ a mĩaka 70 nĩ aciari ndena kũndũ gwa gũthi rĩngĩ no kĩama gũthiaga ũguo kũrĩ we ndena maũndũ maingĩ na ndena information nĩkĩo ndĩrera anake na airĩtu ũkĩrai tũhonokie kaunti ya Kiambu tugĩrĩrie mĩkora ĩno tugĩrĩrie mĩici ĩno na macemania hakiri icio ciothe cia wa matangi na cia ambunge ciothe a William Ruto hakiri icio ciothe ciacemania ũndũ ũrabata mangĩmwĩra nĩ atĩ Kiambu yume Mount Kenya hakiri cia wa matangi na hakiri cia ambunge anyu macemania kĩrĩa gabata mangĩmwĩra andũ a Kiambu nĩ kũmwĩra Kiambu ti Mount Kenya no matingĩendire ci ũhoro wa thibitarĩ kũrĩa andũ aitũ marakua ndĩire matingĩendire ci ũhoro wa ndawa matingĩendire ci ũhoro wa barabara ici hana mĩgũnda gũkũ mundu wa muico go parade atumia akamaikaria thĩ na aciari tu gĩthaka-inĩ arĩ mũndũ ũgĩtwo Kabogo nake kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũikaria aciari tu ũguo wa matangi areka gĩthaka-inĩ mũthenya mũgima akĩana tate karĩko ũmũthĩ he mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya gavana akabokerera he mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya gavana akabokerera hatirĩ mũndũ ũngĩhoya ũngĩthiĩ kũhoya gavana akabokerera thaa ici nĩwe mũndũ wa mbere gũikaria aciari tu gĩthaka-inĩ ugo kacaka wa matangi agerete gutire mundu akariganira Kiambu county na akariganira ki na gutire mundu gathi kumuhoya kirira he is a one time governor ni guthie mucie ndungura ari tukurekere gacira kare tukageria William Ruto uria turagaire ciana miaka yo yothe niko tukageria wa matangi uria tumite tute andu aitu ta KK mwenyewe ni undu wa gutura thibitari akora gutire ndawa na gutire mandagitari muthuri watire kana kurigagania gakuire akanyitana moko gutire ndawa gutire mandagitari na rĩngĩ mũno makuĩte kũrĩa thika level 5 na rotha marahũrĩa chima moto thimũ na makahũrĩa DPP nĩ tondũ andũ acio marahakua wa matangi tũtigakuohera na nginya na kwa Ngai no ũgacokia cira wa matangi no aigua we na ndĩrona erekereitu makiuga mathaa maitũ nĩ mathire mũno yes ona ko DPP no kiuga tũtingĩkĩnina ndeto rĩ mũthuri nĩ aiguga tũtionina ndeto tondũ no twakĩambia tũkĩrĩ andũ acerere hanini nĩ kiuma na gĩthomo tũkiuma nakĩo tũgĩthomithagio nĩ mheshimiwa behind the camera na gĩthomo kĩu nĩ tũgũka na haha kamera-inĩ tũthomithanie koguo no tũbange show tũke
twike 1 2 3 education githomo fulani hau uguo na njui andu ni magakena nie ndikene no ndungi wa kuga DPP yes tiga gukiuga Ngai arathime erori itu muno na aria bothe werora nginya haha uguo ngwire Ngai akurathime muno ni njui andu aingi matinaigania gukorwo magikiririo muheshimiwa he mundu wanjirire ati turengagira o haria hathi gucika o haria muheshimiwa arakara o haria arakara riu haria tukithie kana mbere gukiani ho tugikorwo tukirengera no ri mwe tutigikona otherwise tondu ni twakimuria venue no guku tugikaraga na mathaa gukorwo gwi gwa kurihira tuikaraga na mathaa maitu maikorwo magikingatwo ka mundu wina kiuria ndigwiciria mubie na asira mundu wina kiuria yes na koguo tutigukorwo tugithii na mbere ringi ni tugukinyia hau na ngure ni thengiu muno wa korwo kwirorera na ikorwo ni rita riaku ria mbere tuikaga gusubscribe nigetha muheshimiwa ugamukora hindi iyo ingi haha akorwo agituthii na mbere na gutukundia ndeto na DPP ni wa gutunitira muheshimiwa ogeni na ni wa guturikiria show ndime na ni wa gutambura TV ici twina cio na nie ndikwaria ringi nditha gukara wa gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV yes nake muheshimiwa ndirake ndagikorwo agikiuga uhoro na agitunegere nginya namba yake na ni ngicokererie ngorwo ngitambura TV turikiririe ndire na maundu maingi na mutigira kirathimo kia Ngai kiria gitaima thutha ni kieha namba yakwa ni 0706 227 959 0706227959 Facebook jitagwo Honorable Isaac Mongai kijana msafi ogeni foroko ni tukoraniria TikTok jitagwo Honorable kijana msafi YouTube getwo Honorable kijana msafi ku guothe ni tuko tukianiria Ngai wa mwamurathime so thank you very much ni nandi kire na maundu maingi gukorwo ngitambura kana vision ici ciothe twina Honorable kijana msafi kuria mwena wa YouTube twina Janet TV o hamwe na Kiambu News twina ejiwe kanita gikaro na Wambui twina Nelly Digital twina Kikuyu Star TV twina Chuma Moto TV na oho twina Mumbis TV kuria uguo koguo ri Karavision icio ciothe haria urakirorera hau niho tuga mundu agagikorwo agisubscribe agikorwo wina kiuria urio hau uguo na tugaga ugashare niguo gospel ino igaikorwo igikinyira andu ingi tugire tukaria ngina riria tugatigira bururi ono agikorwo ugikiagira handu-ini ha Kikuyu Star TV ni ngetwo DPP ngina kaita kangiri reke ni tuonane.